ngathagari no egona gukorwo wina kiroto na gikimenyeka turi no ikorwo Jusufu darotire ri na kirandwa ri ndangiendirie tuke ngombo na korwo ndatuikire ngombo ri ndangiamenyekire no ta ure kiroto ndangiatuikire prime minister koguo na gukira hatire na essence no ukire ugakuona kioneki giaku gitari kia hinga utari wakinya haria wonete no uthie no ringi no uge kioneki giaku ona watwarwo tuo ngombo kana uikio korokoro-ini ri ngai kiroto kiria kuheire kana kioneki giaku no akareke gikinyane ringi no agutware hau thina-ini nigetha andu aingi makamenya kwi ngai utumaga cioneki ikinyane ndenda urekererie riri urekererie mwiroreri witu tondu muthenya ii Sunday mugeni uria tweta Sunday tutimoyaga oro uguo ninjie ndwagite kiugo thiini wa ngoro yaku kingiumiriria mwiroreri na kimuhe direction onakorwo ti kindu ugukut bibiria-ini ri ndwagite undu rerorerwo ni mamirioni ma andu aingi muno na nijue ni kuri mundu urauga ati ni ndirenda kwamukira mwihoko kumana kwi tabarira ya cangarara muthenya wa umuthi na nijue mundu ethi abataraga ukiugo kimwe tu arahuke tondu ni kuri muini urauga atiriri ni uhoro wakwa ni wathirire ni ndingihota ni nyimbo ici ciakwa ngakwa cirio mabuku-ini ringi ona ni etuiriire cira na uhoro ugathira okay nie okay guo kä rä ingä heana kana å ndå å rä ngä enda kwaria må no rä nä å horo wa rwä mbo nyinä te rwätagwo rwa Jusufu na nä å horo wä thä inä wa Genesis ndiå kana nä Genesis 50 kä ndå okay å horo wa Jusufu hä ndä ä rä a endirie agä tuä ka ngombo tondå ndä enda kwaria kä gå kä u nä tondå nä njuä andå aingä nä mahinyärikana må ndå agecokia kana må ndå akona tatagakinyanä ra kana tatagakinya harä a ngai amwä tä te athiä no mandä ko moigaga atä rä rä atä hä ndä ä rä a Jusufu endirio agä tuä ka ngombo rä ariå a nyina matiamenyaga atä kwä må thenya å gakinya mamwone tondå na mainå ka mathira makä raithi atä rä rä nä arä rwo nä nyamå na makä ruta wä ra wa maheni makä onä the kabuti karä a maitä rä rie thakame karä a mamå tunyä te na å horo å cio å gä thira na gå gä tuä ka ndakoneka rä ngä no hä ndä ä rä a kwagä re na ng'aragu bå rå ri wao rä ngai agä tå ma mathiä bå rå ri wa Misiri kå rä a mendirie Jusufu na ngai agä tå ma mathiä kuo nä aharä rä irie ihinda rä a Jusufu gå korwo atå gä rä tio nä getha andå aya o mathiä kå rä a mamå kore na nä getha mamå korarä mamwä onere na agä tå ma maririkane na mamenye å yå nä we Jusufu å rä a mendirie na tondå nä Jusufu kä roto gä ake rä å gä thoma nä kigaga å rä a onaga nä acio nä makamwinamä akä inamä rä rwo nä mweri na njata nä mweri na njata matietaå kagwo nä kä no nä onete nä makamwinamä rä ra hä ndä rä a mathire makä må kora rä makä enda irio rä hä ndä ä ahithire gä kombe rä rä a kä amenyekire nä o menao rä nä getha marekererio å ngä thoma mandä ko wega rä nä tå iguaga rä rä a mamenyire nä Jusufu wao na rä rä a Jusufu amateithä rä irie rä mathire ta kå må inamä rä ra nä getha marekere na ariganirwo nä maå ndå marä a mamwä kä te rä u nawe må thikä rä re no nyende gå kwä ra atä rä rä maå ndå maingä no matå me maå ndå marä a megagai akå igä ire mage gå kinyanä ra nä tondå wa å rä a å tå rä te å kuä te ngoro-inä yaku maå ndå maingä makwaga nginya kå rekanä ra å karä ngä kå rekera andå anyu kå rekera arata aku kå rekera arä a mwarå thina rutithania wä ra nao nä tondå wa maå ndå marä a magwä kire rekereria maå ndå macio mothe me thä inä waku mä rigo mä ritå wä nayo å reke ngai akå rå ä rä re nä tondå må thenya waku wa gå tå gä rä o nä å mwe na arä a othe manakorwo magä kå hinyä rä ria kana makona ta å tarä na kä ene rä he må thenya ngai agatå ma moke makwä onere na monere bo ä rä a ngai agå twarä te nä getha onakorwo matigakå inamä rä ra tondå tå tikä inamagä rwo ithuä tå tirä ngai rä nä mahakagä a na å ndå wa gå tå ma ngai agå tä ithie amen amen powerful nä ma nä hakagä a na å ndå wa gå tå ma ngai agå tä irie toguo må ndå å gä tore chochege akorwo akä rekereria kiugo kä a mataro arakwä ra atä rä rä atä må thenya nä å goka andå arä a wahoyaga bia mone å gä kua na ngari yaku andå arä a magå komborithagia nyå mba å mete moke kä hingå ro kä a nyå mba yaku ta makona tå tigå ikara må no tondå ciugo iria ngai augä te na ciäranä ro iria ngai augä te nä ciama nä na nä ameni nä ngwä tä kia atä onawe nä å rä a tä kanä ria nani mwä roreri wa TV he må ndå rauga ngatho nyingä må no kå rä we reto may God bless you so much it is Ndungu from AIPCA he må ndå rauga nä comba kuma kä rå gä a thengio må no akauga nä arerera tabarä ra ya cangarara na
SMS ni nyingi fio. Iria tu inashio. Nikwenda o kiheana kiugo gĩaku kĩa mũico kĩa mwĩroreri. Umwĩre hihi rĩ, ũrĩa wĩkĩre na report tondũ mũno makĩria tabarĩra ya cangarara nĩ mũrĩkaga aini mũno. Na mũini nĩ ageragĩra mbara nyingĩ mũno na agĩgakinya kũgacĩrwo na agĩgakinya gũtuĩka nĩ amenyeka. Ona he mũini wĩciragia atĩ tondũ nĩ arenda kũina rĩ, araina agĩe mbia na amenyeke hau hau. Maũndũ maya merĩ rĩ, makĩrĩ oho ĩ, no matiũkaga na ihenya. Gathabarĩ kau gakũmĩrĩria rĩ, nĩko ndĩrenda ũhutĩrie mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera mũini ta ũyũ kwandĩkĩte haha akiuga atĩ ena nyĩmbo na nĩ agire mbeca cia kũruta, he ũngĩ nake warutire nyĩmbo icio itiũĩkaine na nĩ araigua gũkua ngoro. Okay, mũthikĩrĩria ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ Ngai ũgarũraga maũndũ, Ngai wĩ matu-inĩ, Ngai ũigananagia na Ngai ũtahakagwo ũrĩa thĩ gũkoragwo mahaki. Amen. Aya, no ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ngũkĩhĩndĩke mũno njoke thutha hanini. Ngwĩre we mũthikĩrĩria ũranyĩndorera, rĩngĩ ũrarigwo mũndũ ũrĩa ndamuonete kũ, tondũ nĩ ũrona Rachel nĩ familia. Rĩngĩ wana nyona matũra ma kwanyu, ngĩũka gũkwenderia thamos, ngĩendia marĩ. Haya. Haya, rĩngĩ ndana gwĩkĩra repair tondũ ndanatuma nguo ngatumĩra andũ ngamekĩrĩra iraka. Na Ngai akandwara ngagĩtuma nginya na nguo njega. Rĩngĩ twanaruta nawe wĩra IPCD. IPCD ya Gĩtengera? Ĩĩ, cia industry. Ĩtagwo export processing zone. Wananyo na kũu rĩngĩ twanaruta wĩra nawe kuo. No, niĩ reke ngwĩre ona mũtũrĩre wakwa wothe, ndianakorwo nginya ngĩciria he mũthenya ũgakinya niĩ nyone ndege na maitho. Ndamĩonaga rĩngĩ tigona kũingĩra. Rĩu no ngwĩre atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũrathimaga mũndũ, na to nginya wambe ũtware mũithikiri nĩgetha ũtwarithie ngari. Ũyũ nĩ mĩario ya andũ maragia thĩ, no kwa Ngai ũguo tiguo kũrĩ. Ngai no akũrute refo ĩrĩa ũrĩ, agũtware refo ya igũrũ mũno nginya andũ mamake. Koguo we wĩna nyĩmbo ciaku na nĩ ũremetwo nĩ kũruta, no ngwĩre ihinda rĩaku nĩ rĩgũkinya na Ngai no ahũthĩre njĩra o yothe ĩrĩa angĩhũthĩra. Ruta wĩra na kĩo na ndũgakue ngoro nĩ gwandĩka nyĩmbo ciaku tondũ nĩ ndandĩkĩte nyingĩ. Na niĩ nginya ona ngĩthiĩ US nyĩmbo ciaku iria ndandĩkĩte na bairo ndacikirie mbagi-inĩ na ibuku inene ngĩkua. Na onakorwo nĩ ndĩnĩte rwĩmbo rũmwe gũkũ na rũkaga kũmenyeka na ndiendirie, actually ona ndiendirie ona nyĩmbo cia 1,000 gũkũ Kenya. Bamĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũrenderia andũ anyu. Ndiamenyaga Ngai aharĩrĩirie nyina ya makanitha ma mabũrũri mangĩ. Amen. Na Ngai nĩ ahotithĩtie, ndirauga ũguo atĩ nĩ tondũ woke, no ndĩuga nĩgetha ngũmĩrĩrie mũthikĩrĩria. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ndiahotete kũinĩra gũkũ, no kũrĩa njikaraga Ngai nĩ ahotithagia, no gakorwo kahũrĩrwo thimũ kero, Recho nĩ ũgoka kanitha gwitũ, magakũrĩhĩra ndege nĩgetha ũgathiĩ kwao kũina kuo. Ti magakũrĩhĩra mbathi, underline the one ndege. Rĩu ndĩrakwĩra nĩguo ngũmĩrĩria kũrĩa Ngai ndaroraga kabira yaku, ndaroraga refa ya gĩthomo gĩaku, tondũ aingĩtwo na ti gĩthomo gĩtũmĩte mũndũ akinye harĩa arĩ, nĩ Ngai ũkoretwo atwambararĩtie, ona ti tondũ wa gũkorwo tũmenyanĩte na na andũ anene kana andũ me ngumo, no nĩ Ngai gũtũma tũkorwo tũkinyĩte harĩa tũkinyĩte. Amen. Ũguo ndũgakue ngoro, wĩhe hinya na ũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra ũndũ ũrĩa wĩnaguo, nĩ tondũ nĩ Ngai wakũheire kĩheo kĩu, Ngai ũrĩa wakũmbire, na no Ngai gũtũma ũmenyeke na ũkinyanĩre. Amen. Nĩ matu no Ngai ũrĩtũma ũgacĩre mwĩroreri wa Njata TV. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ, ona mũndũ angĩkũnyita guoko, no arĩkinya handũ anogio nĩwe. Toguo twerwo nĩ Recho, nĩ ciugo cia goro mũno agĩkwĩra atĩ to nginya ũkorwo ũtwarĩte mũithikiri nĩgetha ũtwarithie ngari, na to nginya ũkorwo atĩ ona nĩ ũrĩ wathiĩ thabarĩ ndaihu mũno, na to nginya ũkorwo nĩ ũrĩ wathiĩ Uganda nĩgetha ũthiĩ America kana ũthiĩ Germany kana ũthiĩ Britain. Ngai no aringe kĩama. Ngai kiugaga atĩ maũndũ matarĩ meko, maũndũ matarĩ maiguo, nĩmo Ngai aigĩire atheru. Nĩ matitheru, nĩ kũrĩ maũndũ Ngai akũigĩire mwaka ũyũ wa 2017 na no ekũmarekereria. Mũndũ ũgwĩtwo Recho, tondũ ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie, nĩ wega ũgĩtwĩre gũkũ tũngĩkĩruta nyĩmbo ciaku kũ, kana nĩ harĩ handũ ciendagio. Okay, nyĩmbo ciakwa gũkũ rĩ, nĩ hĩndĩ rĩu ndĩkuo nĩ ngũkorwo ngĩbangora nyĩmbo ciakwa we mũthikĩrĩria ũngĩciona, ona gũtuĩka rĩu ngoretwo ngĩenderio rĩngĩ nĩ bamĩrĩ, tondũ ndirĩ ndakorwo ndĩna ihinda rĩega rĩa gũkorwo ngĩcitiga handũ harĩa cigũkorwo cienderio, no nĩ ndĩretĩkia nĩ ngũbanga wega ũrĩa ũngĩona rwĩmbo rwakwa, nĩ tondũ ndũingĩ ona nĩ mahũragĩra nyĩmbo na
Facebook WhatsApp makajuria recho ndiboro kutongerwa nako ora uhoro uyu kwina uhoro wakwendia nyimbo online guku kugerera Mpesa na ningutigirira ni wamenyana na aria mararuta wiro ucio nigetha tutigirire ati ndiboro wakuona mundu eja ona mundu eguku ona wija no rugukoro rugikuhe kanyamu tondu marugura mbeca icio ni urihotaga guciamukira in fact muini arakorwa agiteithika directory kogwo ningutigirira hau nitwathondeka na nonguhekanya ukiuge uhoro na ukigeithie andu akwanyu na aria maramunyitireire hindi iyo muratigitwo ni baba wanyu na aroma makwega kuraga umacokerie ngatho mitambo-ini nigetha maigue me appreciated no nyende kugeithia andu aitora rito kundu gwitagwo murarandia kuria rugongo biu kundu gwitagwo gatara na githambo aciari akwa maima tagoria wanjiro na my brothers Roga Masharia na ciana citu ciothe you know my cousins othe aria turari nao mathiko-ini na mundu wothe wa itura angimarumite kuraihu muno nginya ona ndiu ingihota kuga atia niguo ihinda riri ndita mundu umwe wa family njokerie andu othe ngathora maratunyitirire na twari na ihinda iritu muno kuhurukia baba witu muthenya wa Friday na ndimure ni thengio ni tondu wa kwirutira na indo cianyu ona inyu enyewe kwirutira ni tondu ni maratunyitirire na njira nene muno na nginya ona kuhuthira nginya indo ciao amen actually ona nginya ta andu okay kwa pastor Aaron Kiuna bishop Aaron Kiuna sorry JCC ni marerutire na njira nene muno gutunyitirira andu kuma kundu na kundu koguo ngeya marathime muno na andu itura ritu othe mundu munini na nginya uria mukuru ngeya mweke wega na tunyitanagirire uguo na tuturie wendo ucio na ngai ni akumurathima amen thengi muno mundu gutorecho na nio na ni ndakuhoera uini waku gutherema na macoka America wire aini wiceceni itagwo njata na ceceni iyo ni ihuraga nyimbo cia aini othe a Sara Mbogo ana wa Karanja a Josephine Wanjiku mundu ugwitwo Grace Kibe wa kuria Texas tugacokia ngatho muno ni undu wanyu na he mundu urauga ni mwandathima muno etagwo Bairimu kuma mwina wa Naivasha thengi muno ni undu wa gwitikira guka na wacoka Illinois no ukingeithirie muthamaki wa tene ugwitwo Obama kabisa no menya ngai no eke ki undu na mucemanie mungicemania ukaririkana ngeithi ciakwa na thengi muno na ni undu wa gwitikira guka Njata TV ngai wa moyo akurathime wacoka ukangeithania muno bisha Njata TV yothe ugacitwara no mere nturoka nitukugia na ihinda rĩa gwĩkĩra tabarĩra cigana na kũu mũkaribu actually tũmũthikagĩrĩria mũno kĩrĩa na kũmũrorera online nĩ ta niĩ nginya ndĩ wĩra ũtukũ thiaga online ino ngarogini na ngakorwo ngĩmwĩrorera live koguo Amerika ti atĩ nĩ gũka mũgũka na tokire tene ndũgũka gũka in person rĩu tũgĩcerange mũkaribu mũno ũgĩtuonie gũkũ nĩkuo gwĩtagwo na ũgaitwo nĩ haha nĩho ndindaga kana haha nĩho ndutagĩra wĩra nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nawe mwĩroreri nĩ ngatho nĩ njũĩ ikereka rĩu rĩa mbere kana ikereka rĩu twatwarithio ũguo arĩ thaa ithatũ na ndagĩka 22 nĩ wakorwo kĩrathimo na ũgĩteithĩka nĩ tabarĩra ya cangarara mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Sunday ya mweri 22 gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ njĩtagwo Ann wa Lawrence na tũgĩcokereria DJ Tash egũkorwo haha na mũtukanio wa nyĩmbo nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra mũtukanio no mbere nene mũgeni no nginya akĩine na nĩ ekũina rwĩmbo he rwĩmbo ũkugĩte tigaga mũrendekai rĩu rũngĩrwa nĩ ngũkũinĩra nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩcarĩrio rwĩmbo rũu nĩ mũndũ ũgĩtwo Andrew nĩgetha akorwo mũgeni witũ akorwo akĩrĩkia naruo nĩgetha tũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ